Thengio mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri. Gũkũ nĩ kwa Mzalendo TV, tabarĩra nĩ ngurio ya Mzalendo TV. Ndĩrakĩona ageni akwa nĩ makĩrĩkia gũkorwo makĩingĩra, nĩguo tũkorwo tũgĩtwarithia maũndũ na mbere. Ndĩrakĩona hena mũndũ ũgwĩtwo Njenga kuma kũrĩa mwena wa Lari, Kiambu, kũu kwa kiumĩte, na ndagĩtarĩ SK. Thank you, thank you. Kamau, thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũgĩũka nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria weekend tũkĩrĩ hamwe, tũkĩarĩria maũndũ marĩa mothe maragĩthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ona ningĩ BBI rĩ, tũtikĩmĩtigana na thutha no nĩ gũkĩona, aya no ataaramu ma maũndũ matiganĩte megiĩ nginya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. No mbere ndaya tũtambĩte gũkorwo tũkĩmenyana na aya na arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ahota gũkorwo nĩ agĩcenjetie rĩtwa na weekend kana maũndũ ta macio, no wende gũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rwa mahoya rũrĩa rũkĩinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kabura Joseph. Nĩ wega mũno makĩria ũkorwo ũkĩoya thimũ yaku. Nĩ mahe mahoya maingĩ ũkoretwo ũkĩhoya, mangĩ ũgagĩkorwo ũkĩhoya na mangĩ magagĩkorwo nginya makĩonekana. Nĩ wega ũkorwo ũgĩkĩra rwĩmbo rũrũ, ũkorwo ta skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku. Oya thimũ yaku, hinya *811*30#. Wona wagĩka ũguo o maita maingĩ, no ũgũthiĩ na mbere gũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza tune thimũ-inĩ wa yaku. Ĩka ũguo, oya thimũ yaku, wĩkĩre *811*30#. Wona wagĩka ũguo, rwĩmbo rwa mahoya nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Reke twambĩrĩrie mwena ũcio, tũkĩmenye mũndũ ũgwĩtwo Njenga rĩ, kana nĩagĩcenjetie marĩtwa ĩ, kana no marĩa marĩa? Ĩĩ. Bwana John na mwĩroreri wa Mzalendo TV, ngwenda gũkũgeithia Jumaa ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa ndĩcenjetie. Nĩ mũtongoria Samuel Njenga wa Ngũgĩ kuma Kiambu County na mostly kũrĩa Lari sub county thĩinĩ wa itũra rĩa Maendeleo. Koguo marĩtwa makwa no ũguo. Thank you mũno tondũ wa supporters na mashabiki a Mzalendo TV ũrĩa guothe marĩ. Arĩa othe maratwĩrorera gwa othe kahinda gaka. Maratwĩrorera mahinda-inĩ maya, thank you mũno tondũ wa your support. Tũkenete tondũ tũkoretwo tũkĩaranĩria nao na tũkona tũgĩteithania na tũkinyũkanĩtie twĩ hamwe, bwana John. Kabisa. Ndakena mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Njenga, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wauma o Maendeleo kĩroko gĩkĩ ũgĩkinya? Ĩĩ, kũrĩa ndoka. No ngĩũkĩte ndĩ na kĩeha no no Tũkwarĩria maũndũ macio mothe tondũ bũrũri wothe na mũndũ wothe rĩ na kĩeha. Twakena mũno makĩria ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka. Wahũrana na thatũ, ĩtagwo thatũ. Thatũ. Kũrĩa gwitũ rĩ, Sawa. Kwĩna thatũ na rĩu no na gwacoka gũgakĩhehũka, no tũrakena tondũ nĩ kũroira na he dalili tũrona hihi cia barabara, ndikana nĩ kwenjwo irenjwo kana nĩ gwĩthoka ithondekwo. Rĩu barabara ĩrĩa tũratugaya kuma Nyambarĩ gũthiĩ Gĩthũngũri, nĩ tũrona he matinga marenja na rĩu tũgwĩtĩkia this time tondũ manenja magacoka makehera. Rĩu twĩna wĩtĩkio this time nĩ mekũmĩthondeka. Maũndũ mekwagĩrĩra. Ĩĩ, na no ũkoretwo kwĩna ndirĩ ya barabara ya Mau Mau na no tũretĩkia andũ arari tondũ rĩu tũroigaga Mau Mau no bara ĩrĩa ĩgũtũteithia makĩria. Rĩu koguo twĩna hopes, ona gũtuĩka rari nĩ gũkoretwo kwĩna a lot of, kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno tondũ wa gũkorwo maendeleo matekuonekana. Nĩ ũronire ira andũ makĩnegena kũrĩa soko mjinga tondũ wa ũrĩa gwathire, thoko ĩgĩtuĩka nĩ yaheanwo mbeca nĩ World Bank na mbeca icio itiramenyekana ciĩkũ, na gavana akorio nĩ wega arore itũra rĩa Rari tondũ nĩwe wĩkuo ihinda rĩrĩ, nĩ ekũbatara kũmũrĩka itũra rĩa Rari. Kwĩna kĩganda ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa Uplands Bacon Factory, ona gũtuĩka nĩ kĩoirwo na gĩgĩkwo privatization, no nĩ tugaga atĩ kĩganda kĩu nĩ gĩoete Rari mũno tondũ nĩ kuoĩkaine bacon iria ciarĩ njega cioimaga kũrĩa Uplands Bacon Factory. Ngumo mũno. Yarĩ ngumo mũno na no tũrore twĩcirie atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekuo, ũrĩmi ũrĩa wĩkuo rĩ, no tũgĩe na kĩganda gĩa kũmithia indo ta nyeni iria tũ producaga nĩgetha ikaigwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ng'aragu rĩ, no tũhote gũtwara kũndũ ta kũrĩa Mandera na kũrĩa kũngĩ cigĩtwo wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kwaira mbura kana kwagĩa thatũ ta ũyũ rĩ, Nĩguo. Nyeni ciakũra rĩ, ũiguaga mũndũ aragũrĩrwo ngũnia ciringi 100, ũkarigwo 100 nĩ ciakĩ, na ũgakora andũ aingĩ mũno nginya nĩ maratuĩra ng'ombe ciao kana makarekereria, tondũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hathara nene mũno kwĩ mũrĩmi. No korwo no tũikare atongoria aitũ, tondũ irio ikoretwo cianakorwo ciĩ challenge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na tondũ indo ici nĩ ithũkaga na ihenya rĩ, nĩ gwĩciria tũngĩka atĩa, tondũ indo icio no irĩmwo nĩ arĩmi, makagũrĩrwo wega na ikaigwo, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo kwĩna riũa kana kwĩna ng'aragu rĩ, ikoywo ikatwarwo kũrĩa kwĩna ng'aragu kana igatuĩka exported. It is very much possible. Ta rĩu kĩndũ ta thabai, kũrĩa gwitũ ũkoragwo wĩ thĩna, andũ magũraga ndawa ya kũnina, na thabai nĩ kĩndũ very productive, nĩ kĩndũ Na nĩ ndawa. Nĩ ndawa na nĩ kĩndũ kĩendagio goro mũno na nutrition, nĩ mboga ya goro mũno. No rĩu ũgakora atĩ tondũ andũ aya matirathomithio na makonio ũrĩmi wa thabai rĩ, rĩu ũtuĩkaga nĩ thĩna. It's a problem. Koguo korwo thirikari Nĩ mbia. ĩrĩa nĩ mbia. Nĩ mbia, nĩ ma, andũ nĩ maragũra ndawa kũnina, tondũ naguo nĩ ũkũraga kũrĩa mũno. No ta ũrĩa wonaga, ta rĩu ona pyrethrum nĩ yathirire, na pyrethrum nĩ ĩmwe yakũraga kũrĩa gwitũ mũno mũno tũrĩ anyinyi. So nĩ wega gwĩciria mũndũ wararia atĩrĩrĩ, angĩteithĩka na kĩ na thirikari ĩno ĩkuo na nyororo thutha wa ihinda rĩu rĩtigarĩte rĩ, tũgakũria kĩũria, tũrĩ andũ arari, watuĩkĩire atĩa? What did you do? Mũndũ ũgwĩtwo SK ũrĩ o kuo? Gweta mũndũ arenda kũrũgama. Ndambĩte gũkira tondũ nake Ngwĩciria nĩ rĩrĩ, nĩ mathĩna marĩa makĩrĩ namo kũrĩa mwena wa Lari, na mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ no agakĩmũrĩka mathĩna makwa nĩguo na thirikari rĩ ĩgakĩmũigua. Na kwaria mohoro wa John John rĩ, mũtongoria nĩ ũrĩa ũkoragwo na mũrigo wa andũ, na nĩ ndawĩigua tarĩ naguo rĩu, tũkũmũhoera, tondũ ona mũrigo Ona no mũtongoria, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nyonaga nĩ atongoragia maũndũ matiganĩte, ena kamĩtĩ citiganĩte ciĩgiĩ ũgitĩri, ngwĩciria kĩndũ ta kĩu ũguo. Koguo Koguo nĩ wĩra mwega itũra rĩa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũhoretwo menye tondũ atongoria no nginya makorwo mena burden ya andũ. Andũ arĩa makaiguaga kĩrĩro kĩa andũ, nĩgetha magĩthiĩ gũthondeka mĩbango ĩrĩa marathondeka rĩ, ĩgakoragwo nĩ ya kũhoreria ngoro cia andũ. Nĩma nĩma. Mwĩroreri Nĩma. wa Mzalendo TV, na nĩ ngũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Dr. SK Kamau ũrĩa kũrĩa Family Matters Foundation, na gwitũ nĩ mwena wa Laikipia, no njikaraga Murang'a. Laikipia County. Laikipia County, ndĩ dual citizen. Gũciarwo nĩ Laikipia, no gũtũra nĩ Murang'a. No kĩhumo nĩ Murang'a kũrĩa Makoro. Okay, no akiuga mwĩroreri, tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Njenga kana Samuel Njenga kuma kũrĩa mwena wa Lari, no mũtongoria kuma mwena ũcio, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ SK Kamau kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, no thaa ici agĩkorwo kũrĩa mwena wa Murang'a. Kũrĩa no wĩra. Kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria. Rĩu rĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, mũno makĩria tuge bũrũri wa Tanzania nĩ ũringĩtwo nĩ iringa mũno makĩria thutha wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo John Pombe Magufuli. Ũyũ nĩ mũtongoria kuma bũrũri-inĩ ũcio. Na riboti yake nĩ ndakĩona twagakorwo tũkĩmĩrekereria thĩinĩ wa ngathĩti ĩno kana ĩkĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ciothe kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na inyuĩ mũhana ta atongoria rĩ, mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Njenga, ũngĩririkana kĩ mũndũ ũgwĩtwo John Pombe Magufuli? Nyambe Thĩinĩ wa ũtongoria wake. rambi ciakwa kũrĩ family, mũtumia na family na ciana ciake, cia mũtongoria ũyũ, president, the former president wa Tanzania, na andũ othe a Tanzania. John, tũrĩ a lot of interest na bũrũri wa Tanzania, tondũ one is the capital ya East Africa, nĩkuo nĩ kũrĩa Arusha, na still nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno tũrutithanagia wĩra nao me Tanzania, mĩena ĩtiganĩte ya Tanzania. Nĩ kũrĩ kahĩndĩ wathiĩte bũrũri wa Tanzania. Kũu nĩ tũthiaga, we have a lot of interest. Twĩkĩte Mĩrimũ ya corona rĩ, tũmĩthiĩte. Twĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno, so twĩ na a lot of interest. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri athurirwo na akĩingĩra, tondũ nĩ twathire kuo, nĩ tuonire ũgarũrũku mũnene mũno mũno mũno, tondũ twathiĩte mbere na thutha ũyũ tũgĩthiĩ athurĩtwo. Hau nĩ mũthiĩte mbere na thutha. Na thutha kũrĩ ũtiganu mũnene mũno mũno mũno, kuma airport, barabara, Dar es Salaam, no, there is a lot of change. Na no twende ku congratulate mũthuri ũyũ. Nĩ tũramũsupportĩte na tũramũhoyagĩra, na nĩ mũthuri tũrendete mũno mũno mũno, tondũ kĩndũ kĩmwe na nĩyo ĩkoragwo ĩ passion itũ Nĩ ararũaga na ungumania na njĩra nene. Na ungumania, John, nĩguo ũninĩte mabũrũri maingĩ ma Africa, including Kenya. Hau tũrĩ tiho tũngĩrĩ. Mũthuru nĩ arahotete kwanjia kwarahũra bũrũri wa Tanzania na ũkanjia kuonekana thĩinĩ wa thĩ na njĩra ĩtiganĩte mũno. Economy ya Tanzania ĩrathiĩte yambĩtie kwambatĩra, tourism, no industry kĩrĩa area ciothe nĩ arageretie mũno tondũ wa kũrũa na kĩndũ gĩtagwo ungumania. Number two, kũrũa na kĩndũ gĩtagwo ũgũta thĩinĩ wa aruti wĩra a thirikari. Tondũ Gũtarĩ mũndũ mũgũta. Ũ ndarĩ mũndũ mũgũta, ũramuonaga everywhere, na nĩkĩo hĩndĩ aragire ũraiguire andũ moria eha. Tondũ nĩ mũndũ ũrarĩ at work, nĩ aronekanaga. Nĩ mũndũ ũronekana. Mũndũ ũronekana, ti mũndũ ũratũraga mbũrũrũ, tondũ trip ciake mĩaka ĩyo aikara no itarĩke cia na nja wa bũrũri, tondũ nĩ oĩ thurĩtwo nĩ a Tanzania na ararĩ kũu akĩruta wĩra. Nĩ aronagwo mũno nĩ mũkenya wa kawaida nĩ Wanjikũ wa Tanzania gũkĩra ũrĩa aronagwo e igũrũ ndege-inĩ na mabũrũri marĩa mangĩ. So njuge nĩ mũndũ ũrarĩ na wendo na still ũkaigua wendo wa kwenda bũrũri wake. It was a patriotic, nĩ ararĩ na wendo mũingĩ mũno wa Tanzania na a Tanzania o enyewe. Ũgathiĩ nĩ ũraigua akĩarĩria atumia arĩa athĩni na kũrĩa macinani na akamathikĩrĩria, ũkamũkora barabara-inĩ, ũkamũkora kũrĩ andũ arĩa mahetwo kĩrĩa kandarathi cia thirikari. He was everywhere, so we are mourning kũhurũka gwake. Na no nyende kũria andũ a magathĩti na andũ ta ngathi na atongoria, tondũ nĩ tũrerirwo gĩtũmi gĩake rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩa kĩratũmire gĩkuũ kĩa gĩake. gĩkuũ gĩake. Arakua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa Tũrenda ngoro. Gwĩkĩra maũndũ meciria maitũ nĩkĩ atĩ nĩ COVID, tondũ gũkorwo ena mũrũgamo wake rĩ, na o mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake na muonere wake wa maũndũ, ti kuga tondũ wa muonere wake ona na riboti mũrũgamo wake ĩrakĩrutwo rĩ. Thibitarĩ tondũ matingĩkiuga nĩ mũrimũ wa ngoro korwo tiguo. That is it. Rĩu tũngĩrwo mũrũgamo-inĩ wake rĩ, thĩinĩ wa maũndũ ma COVID rĩ, ti kuga no nginyagia akorwo arakuire nĩ COVID. No, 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 bwana John, koguo nĩ wega twĩmenyerere, tondũ ti wega kwaria meciria maitũ, nĩ wega kwaria riboti ya ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ, ũrĩa Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ. Ĩĩ, thank you, bwana John. Nĩngwenda gũcakaya na andũ a Tanzania nĩ ũndũ wa John Pombe Joseph Magufuli. Na mũthuri ũyũ, ũndũ ũmwe ingĩmũririkana naguo na ũrekĩrĩte ngoro yakwa gĩkeno nĩ ũhoro wa wĩtĩkio he Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ na wĩtĩkio na mũno makĩria agaka ngoro cia andũ kwĩhoka Ngai, tondũ no twĩhoke maũndũ maingĩ, no hingo ciothe araugaga tuigage Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe, tũkaugaga Ngai mbere. Mbere. Ona hĩndĩ ĩyo kwĩna mũrimũ wa COVID no aregaga andũ no twĩke maũndũ maingĩ, no Ngai no mbere. Ngai nĩwe mbere. Koguo nĩ mũndũ ũrombĩte wĩtĩkio na mwĩhoko thĩinĩ wa andũ. Ũndũ ũngĩ wa mũthuri ũyũ ndĩrakena nĩ atĩ ndaretĩagĩra ũtongoria, ararĩ mũtungati wa andũ na akoragwo ũtongoria ti atĩ nĩ ũndũ arendaga mũno, wĩra wake ũrarĩ mũno makĩria Gũtungatĩra. Gũtungatĩra andũ Nĩguo. Na kuonekana akĩhutanagia na andũ. Nĩ ahũrire ndarama kanitha-inĩ, ona nĩ athire kuoya kĩondo kĩa mũhothi. Kĩa mũhothi athiĩ agacangithie. Yani, ndarĩ na kĩmwĩtĩo na ũrĩa kĩũrugarĩ atongoria makoragwo nakĩo, atĩ ona ndũngĩangĩkinyĩrĩka. Ndũngĩmũkuhĩrĩria. Ũyũ kwanja aroka kũrĩa mũrĩ mũtukane nake, nĩ arahotire kũ demystify ũtongoria. Okay, tukirwo ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Magufuli, ngwĩciria nĩ mwagĩkorwo mũkĩmũgathĩrĩria mũno makĩria na ũtongoria ũrĩa aragĩkoretwo akĩruta kana agĩtwarithia na mbere. Tũkorwo tũkĩringithania ũtongoria ũrĩa ũgĩkoretwo mwena ũcio na ũrĩa ũgĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ, hihi ũngĩkiuga tofauti nĩ kĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njenga? One, tugaga atĩrĩrĩ, ona kwene kũngĩagĩra gũtingĩtuka kwanyu. Na bũrũri ũyũ wĩna wega waguo, na tũngĩrora president witũ no tuone mawega maingĩ enamo. Wega ũmwe nĩ wake nĩ wa kũrehe BBI. Ĩ ya gwĩciria Wanjikũ, na tondũ bũrũri wa Kenya na wa Tanzania nĩ mariganĩtie, no o bũrũri nĩ ũrĩ muonere wa maũndũ naguo. So njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩrahĩra na tũngĩkenera ma Kenya na maũndũ marĩa president areka. Ta rĩu ũngĩtara bũrũri, barabara iria irakwo rĩ na iria njake rĩ, ũngĩtara thitima kuma hĩndĩ ya president oire wathani kũrĩa guothe gwĩkĩrĩtwo rĩ, na maĩ rĩ, ona tiga nĩ corruption. Tarĩu ndamu cigana ona wonire ciagĩa na corruption, thaa ici gũtirĩ mũndũ, andũ aingĩ matangĩrĩ na maĩ kwao nyũmba, no nĩ kwagĩire ungumania. Ũngĩrora nyamũ ta SGR, ũrĩa ĩreka kũgarũrania rĩri ĩno ĩngĩ nĩ thondeke, ũngĩrora kũrĩa airport kwĩ maũndũ maingĩ mũno, nginya health sector nĩ he has done a lot. No kũrĩ challenge, na challenge ĩmwe ĩkoretwo ĩ Kenya, no nyende president agĩe na ũcamba na nĩ ambĩrĩirie kũrũa na corruption, tondũ korwo Kenya piũ piũ ithuothe no tũkombaini mbara ya kũrũa na ungumania, bũrũri ũyũ wambatĩra wakorwo the top thĩinĩ wa Africa, tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na mbeca, Ngai nĩ atũrathimĩte na ũtonga, Ngai nĩ atũrathimĩte na indo ino, nginya rĩera na maũndũ marĩa mangĩ. Bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mũrathime, no nĩ kũrĩ atongoria eendi na ekĩrĩri. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Tanzania nĩ ũkuona changamoto, nĩ ũkuona tofauti rĩera, maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ bũrũri mũrathime. Koguo challenge ĩrĩa nene mũno tũrĩaga nĩ tondũ tũrarutĩrwo mbeca cia barabara, gũgathiĩ gũkarutwo wĩra codi, andũ makarĩa mbeca, gũkarutwo mbeca cia gũthondeka damu nĩgetha Wanjikũ agĩe na maĩ, gũkagĩa na andũ eendi makagĩa na corruption. That is the main challenge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No thĩinĩ wa ũtongoria wa President Uhuru no tuone maũndũ maingĩ mũno ekĩte, na mĩaka ĩyo akoretwo ho no tuona, no tũkompia na nĩ tũgeka, nĩ tũkoya notes tuge atĩrĩrĩ, barabara tau kũratuĩkaga barabara iria cianathondekwo kuma hĩndĩ ya Kenyatta nginya hĩndĩ ya Kibaki, maũndũ iria Uhuru athondekete nĩ makĩria ya icio ciothe. Almost four times. Nona rĩu ũngĩrora maũndũ macio, connection ya thitima, connection ya maĩ, maũndũ macio ũngĩrora, he has done tremendous great things. No rĩrĩ, maũndũ macio great nĩ mangĩtuĩkĩte greater korwo gũtikoretwo kwĩna corruption. Na thĩna wa corruption ĩhutagia nginya the top leadership. Rĩu yathi kũhũranwo nayo rĩ, ũgakora nginya andũ arĩa me harĩa igũrũ rĩ nĩ manjia kũhutio. No nginyagia tũkinye handũ twage kũiguĩra tha anybody na Wanjikũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa the coming elections ya 2022. Mũndũ wothe wanahutio nĩ corruption, John, no nginya tũmarĩrie na no nginya tuge andũ acio othe matikae kũheo iturwa. Cokera rĩngĩ. Mũndũ wothe wanahutio na wanarirĩtwo na ũhoro wa corruption, kana nĩ arenda presidency, kana arenda mbunge, kana governor, andũ acio othe matiagĩrĩirwo nĩ gũthurwo. Ũguo nĩguo gũbatiĩ. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo. Kũringana na ũrĩa gũbatiĩ. Reke ngwĩre, mũgambo witũ nĩ mũgambo wa Ngai. We are going to nĩ tũkuga, nĩ tũkũhoya na nĩ tũkũthomithia Wanjikũ atĩ andũ arĩa othe managerereria ũhoro wa corruption, Ungumania na kĩ. Ungumania na kĩ, andũ acio othe matikaheo handũ, John. Na rĩkĩo hau ngĩmũnga mũkono, John, ũtananjũria kĩũria rĩ, hau Njenga araria ũhoro waho, no hahotekeke na no hareme tũtangĩcenjia watho, na nĩkĩo BBI yũkĩte. Koguo maũndũ macio mothe mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũndũ ũgwĩtwo SK mwakorwo mũkĩaria rĩ, maũndũ megiĩ kũrigĩrĩria kĩ kana kĩ nĩ ũndũ wa ungumania rĩ, mothe marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. BBI yugĩte atĩrĩ, na nĩ recommendete constitutional amendment, mũndũ wothe wĩna ungumania kana wanagwetwo, wa mbere ndakarũgama gĩtĩ, na ĩkorwo wĩna cira, cira ũcio ũgathira thutha, ndũkanine mĩaka 2 ũtekĩte atĩa. Ũtathirĩte. Na nĩkĩo andũ amwe maraigua nyamũ BBI ĩrĩ mareheire ũrugarĩ mũno, tondũ nĩ maramenya yatuĩka implemented, gĩũthi kĩao nĩkĩaharagana. Nĩ gĩathira. Amwe nĩ maramenya yathiĩ through, gĩũthi gĩakwa nĩ gĩeka atĩ ndikarũga, ona mũnanda ndũkaheo handũ gatĩ, tondũ we wĩna ungumania. Nĩkĩo tũrahoya BBI recommendation ĩno ĩthiĩ na mbere, nĩgetha twehererio mĩkora, tũtigwo andũ atheru. Rĩu itĩ cikaragwo nĩ andũ, na nĩ ũramenya nawe waingĩra kũu gĩtĩ-inĩ kĩu wanyitwo na ungumania, you step aside. Weherio. Na Na cira ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ Na wagĩrĩire. cira waku ndũkanine mĩaka 2 ũtatuĩtwo. Koguo ngatere ũngĩrora maũrĩa maũndũ makoretwo makuo, mũndũ nĩ anyitwo na ungumania, agatũra magoti-inĩ, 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 na nĩ ũrakĩona nginya ta mũirĩtu wĩ haha ĩno ũroragirwo etagwo Wambua, no maũndũ macio ma ungumania. Nĩguo. Ĩ ma mĩgũnda. Ũraciragia maũndũ megiĩ mĩgũnda. Na ũndũ ũcio na maũndũ wambĩrĩirie tene na maingĩ. cira ũngĩkorwo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũrĩku. 20 something. Nĩ ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũrĩku, no nĩ tondũ wa delay, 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 nginya witness ta ũcio ũkaigua nĩeka atĩa, nĩ oragwo, na nĩ mũndũ ũrarĩ very key witness. Rĩu Rĩugĩte atĩ wona wanyitwo na ũndũ wa ungumania, Nĩguo. cira ũcio ũgatuo within Ngwĩciria maũndũ megiĩ ungumania, mũndũ ũgwĩtwo SK ndagĩtarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga, ti hĩndĩ twakorwo tũkĩambĩrĩria gũkorwo tũkĩawarĩrĩria, na ũndũ ũyũ ngwĩciria ona thirikari yanagĩkorwo ĩkĩhũrana na ungumania kũndũ gũtiganĩte, na mwerekera ũyũ ngwĩciria ona mũndũ ũgwĩtwo Magufuli thĩinĩ wa bũrũri wake, maũndũ megiĩ ungumania ngwĩciria macio nĩmo arageretie mũno makĩria gũkorwo akĩhũrana namo. Reke ngwĩre, ta rĩu rĩ, na ndagĩtarĩ nĩ agweta ũhoro ũcio rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna cry tondũ thirikari nĩ ĩkũgeria na andũ a gũtuĩria DCI na arĩa angĩ, no mũndũ athiĩ anyitwo rĩ, magoti maitũ rĩ, cira ũcio ũkaigua nĩ ũranina ona mĩaka 10. Witness arĩa marĩ ho nĩ makuire, mbeca iria ciairwo itingĩteithia, nĩ ciaruzire value na maũndũ marĩa mangĩ. So ũgakora tondũ gũtirĩ watho ũra command, ũra reprimand, na hĩndĩ ĩrĩa president arenda kwarĩria magoti rĩ, gũkerwo nĩ kũngag arangag magoti. Ĩno judiciary, atĩ judiciary yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio nĩ independent. Nĩ ũraiguire nginya mũnyinyi wa bũrũri, na it's very sad, akĩarĩria Matiang'i, na Matiang'i ti bunjo arutaga, no nĩ kuoigaga, akoiga atĩrĩrĩ, surely nĩ twathiĩ tuona mũndũ athiĩ oya ballot box, ahũra andũ, eka atĩa na anyitwo, athiĩ mũndũ ũcio rĩ, ararekererio na 5,000 kana 20,000 kana 50. Atĩ uchunguzi wĩkagwo. Wĩkagwo uchunguzi ũcio rĩ, John, na nĩ ũkuona rĩ, gĩthurano nginya gĩkĩ kĩngĩ gĩgathuranwo na kĩrĩke, uchunguzi ũtarĩ warĩka. Nao hĩndĩ ĩrĩa aria ũguo rĩ, ũkaigua andũ nĩ mokĩra, ĩ tũtikwenda magoti maitũ marĩrio, andũ acio nĩ independent, matiagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ũrĩa mekũruta wĩra, na nĩma matiagĩrĩire, no nĩ tũkũbatara watho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa BBI atĩ mũndũ ũcio nĩ arerwo nĩ watho cira ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũthira soonest possible. Okorwo nĩ fine cia maũndũ macio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci igũrũ mũno. Ta rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone, especially aspect ya traffic, mabũrũri marĩa developed, America, andũ makĩrora mawatho tondũ nĩ moĩ fine ĩ igũrũ mũno. Mabũrũri ta Japan na China, thogora wa corruption wĩ igũrũ mũno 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 mũno. Koguo rĩ, mũndũ nĩ etigagĩra, ona andũ aingĩ nĩkĩo ona mũndũ arathurwo akaricain akehera. Ũngĩthoma mabũrũri macio developed, andũ aingĩ nĩ mehagĩrĩra tondũ nĩ aramenya haha haha nĩ ũgwati. Koguo rĩ, no ithuĩ tondũ tũrekĩra cira kĩrĩa thogora wa corruption thĩ rĩ, so the choice is, angĩkorwo nĩ ngũ break watho wa traffic hakane na 50 rĩ, why don't I akĩrĩo 50 ũrenda? Hake mũthigari njike ũrĩa ngwenda na barabara. Nake ũcio okire bara rĩ, ndokire kũnyitia watho, okire kũhũthĩra watho kũhinyĩrĩria nĩgetha one mbeca. So na nĩkĩo ũraigua nginya Matiang'i no nginya tũgũrĩhe professionalism even in the police sector. Tũtige kuoya mũndũ wanyitire ndi ona kesi ta ĩyo, ũramũhe kesi ya kũ maũndũ maya, na nginya nĩ aremetwo nĩ chemistry na mathabu na nginya gĩthũngũ ndoĩ rĩ, ũcoke ũmũrengere cira ta ũyũ atĩ nĩwe ũkwandĩka rĩ, ndangĩũhota. Ndangĩũhota. Koguo rĩ, maũndũ mamwe ona nĩ makoragwo manetwo mĩrigo matangĩhota gũkua tondũ ona capacity yao. Reke ndĩmũrie kĩũria, hihi ungumania nĩ ũgathira? Na angĩkorwo nĩ ũgathira rĩ, hihi BBI nĩyo ĩkũnina ungumania? Njoki John, njuge atĩrĩrĩ, ungumania ndwĩragwo no ũthire na no ũthire, no wĩragwo Wĩragwo no ũthire na no ũthire. ũnyihwo, wĩragwo nĩ kũnyihia. Kũnyihanyihia, ũnyihagio biũ nĩgetha ona ũrĩa ũngĩũka rĩ, tondũ maũndũ mamwe ma ungumania rĩ, rĩngĩ ona ti mbeca, rĩngĩ ona ti kũrĩa kĩrĩa, nĩ ũkona wĩra ũndũ ũrĩa wekwo rĩ, tiguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, bado no ungumania. No njuge atĩrĩrĩ, no tũhote kũnyihia to the minimum, no ũhote kũnyihio biũ, na ndoiga gĩtũmi gĩa kũnyihio rĩ, nĩ gwĩkĩrwo mawatho, ĩ tondũ ona kũrĩa Mawatho ona kũrĩa andũ makĩũragagwo rĩ, ĩ ũkaigua mũndũ ũcio wanyitwo na ungumania no ũragirwo rĩ, kana no ohirwo maica rĩ, nĩ no gũgĩkoragwo na ũthiaga ũkaigua harĩ ũmwe wanyitwo. So njuge atĩrĩrĩ, nĩ tugaga we can zero rate it, tũtue tũnyihie to the minimum. Ta rĩu nĩgetha njoke hau njenga rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wae gũthaka na thitima nĩ tondũ wona wamĩhutia nĩ Nĩ ũkũringa, nĩ ũkũringa. Watho wa ungumania wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana ta wa thitima, ũramenya wona wahutia hau. Koguo no ũninwo tũngĩkĩra mawatho so high- Mawatho marĩkũ? Mawatho so punitive. No rĩu rĩ, Nĩguo. thĩna ũrĩa atĩrĩrĩ, No he John, mũndũ na- ndaiguĩte akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ anyitĩkana wa aunĩte watho rĩ, kana aungumanĩtie rĩ, nĩ aitwo. Ona kwĩ hĩndĩ herĩtwo atĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Ah, hĩndĩ kwarĩ na ũhahami wa airĩtu mũno na atumia, atĩ mũndũ ũrĩa wahahama mũtumia airĩtu rĩ, Nĩguo. akĩnyitwo kũrĩa akanondwo. Ngwĩcia statement ĩyo yamĩkwo na ndũkoretwo ũkĩigua maũndũ ma rape, tondũ mũndũ nĩamenya atĩ ingĩnyitwo Ĩkũhihinywo. No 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 ũguo njega ungumania no nginya ũĩke atĩ ũthiĩ ũnyihĩtio na culture ĩyo ĩthiĩ ĩninĩtwo Nĩguo. na kũgĩe na rũciaro rũgeka atĩa, ũgakorwo atĩ ũhoro wa ungumania ndũgakorwo Nĩguo. thĩinĩ wa ngoro ciao. Tũtingĩoya andũ maitũ tondũ nĩ twaninire ũhoro wa gũitana. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Punishment ya capital nĩ yeheririo, but the issue nĩ atĩrĩrĩ, no twĩkĩre corruption ĩkorwo ĩ goro mũno. Gwĩka corruption ũkorwo ũkũhera all your life, na ũndũ ũmwe nĩ atĩ waiya ongorwo nĩ mirioni 1, ũgekĩrĩrwo kũrĩha maita ta 10, na indo ciaku ciothe igatahwo, akaunti ciaku ciothe ikeherio, mĩgũnda yaku ĩkendio, ino kĩrĩa gĩothe related nawe, nĩgetha rĩrĩ ũkamenyaga ndanyitwo ndĩ corrupt, nginya family yakwa na ciana ciakwa, kĩrĩa gĩothe mararĩ nakĩo nĩ gĩgũtahwo nĩ thirikari. Nĩgũtahwo. Yes. Na ngwĩciria no ĩkorwo ĩfunzo njega mũno Yes, makĩria kũrĩ tondũ andũ arĩa nginya makoragwo nginya ciana ciaku na mũtumia nĩ arĩkwĩra No wĩmenyerere. megũbuatĩrĩrwo. Ĩni wĩmenyerere, wĩmenyerere, because indo iria ciothe wĩ nacio igũthiĩ cioetwo nĩ thirikari hatarĩ kũiguĩrwo tha. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, mwauga ũhoro wĩgiĩ ungumania na magoti maitũ nĩmo gwa kahinda gaka makoretwo matũtwarĩte thĩ, matikoretwo makĩhũrana na ungumania, nĩ amu ona manyita kana matũgũcirithia mũndũ, makoragwo makĩmũrekereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Rĩu rĩ, bwana John rĩ, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrauga ũguo rĩ, nĩ thĩna wa watho. Ona makorwo makĩrekereria, makorwo me watho-inĩ, tondũ ugĩte atĩ ndũkanyite mũndũ ũmwe ikare nake 24 hours na kũheo bail rĩ, it is nĩ right yake, na kwĩragwo atĩrĩrĩ, you are always Innocent. innocent until proved guilty. Na nĩkĩo ona nginya mũndũ akũgũthĩte ngundi, athiĩ harĩa auga atĩ ndakũgũthire, Na na akarekereria. Nĩ ĩronania nginya video. Na wĩ mũgũthe rĩu, ona kuga atĩ he handũ tũkĩthiaga tũkona mũndũ ũyũ nĩma nĩekĩte ungumania, nĩekĩte ungumania biũ, na nĩtwamenya mũno makĩria. Onake nĩoĩ. No akareke onake No, we Onake mwenyewe. nĩoĩ, Andy akarega. Ona mũcirithia ũyũ nĩoĩ, tondũ watho nĩ ũrĩ njĩra ya kwĩyohora na watho oro ũrĩkũ o ũcio. Tondũ rĩu rĩ, hau nĩho twenda tuga atĩrĩ, nginya BBI-inĩ tũ strengthen mawatho ma bũrũri witũ, na mamwe no tũremwo nĩ kũnyita, no nĩ twambĩrĩirie rũgendo. Koguo twarũga ngero ĩmwe hĩndĩ ĩngĩ, tondũ katiba is a live document, ti atĩ andĩ yandĩkwo ũguo ĩgũtũra ũguo. Tũcenjie ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ naguo tũcenjie ũndũ ũngĩ, tũthiĩ tũ improve o mũthenya o mũthenya, na wĩkinya mĩaka ĩngĩ 40 kana 50, Kenya ũhoro wa ungumania ũgakorwo ũrĩ a thing of the past. Na ũndũ ũmwe rĩ, no nyende andũ arĩa marekire gĩko gĩkĩ, tondũ nĩ tũraiguire maũndũ moru mũno. Ũyũ nĩ mũtumia, nĩ mũciari, nĩ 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 sister ya mũndũ, nĩ mwana wa mũndũ, nĩ nyina wa mũndũ. Maũndũ maya nĩ very painful, na no twende kũhoya family ĩno Ngai amomĩrĩrie. Nĩma. No andũ arĩa mekaga ũthuthuria mathuthurie nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twanyita arĩa marekire gĩko gĩkĩ. Ũhoro It is wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire ũhoro ũcio, ndoigire atĩrĩrĩ, harĩa ndarĩ, ũũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kwĩyenda. People think of themselves, tondũ nĩ wamenya nĩ wekora corruption ya mũgũnda kana ũndũ fulani na fulani rĩ, we ũreciria o you, na ndũretĩkia, ndũreciria atĩ ona Ngai, tondũ rĩrĩ nĩ wega ũguo tũkwĩrĩtwo ũhoro wa president wa Tanzania nĩ areragĩra andũ Ngai, tondũ nĩ wega tũkinye handũ tuge atĩrĩrĩ, no age kuonekana nĩ watho na andũ aya no manyitwo kana mage kũnyitwo, no kwĩ Ngai ũrĩa ũronire we ũrekire gĩko kĩu. Kwĩ Ũrabanga, Ngai matu-inĩ. ũrarĩha mbeca, then wĩ handũ ũikarĩte ũguo rĩu ũrakenerera atĩ tondũ ũrĩa ũrokaga kũruta ũira nĩ arakuire. Ndũreciria Ngai nake nĩ arakuona na nĩ kũrĩ iherithia rĩa Ngai. So as much as nĩ tũrekĩra watho, nĩ tũraria maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩ wega gwĩtigĩra Ngai, na nĩkĩo iguaga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo kĩa ũmenyo na ũgĩ, tondũ ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩma no njĩke ũndũ ũyũ, no kwĩ Ngai ũrĩa ũrona, na niĩ ndĩna ciana. Niĩ ndirekithia gĩko gĩkĩ, ndĩna ciana, ndĩna mũtumia, ndĩna maũndũ, na Ngai ũyũ nĩ arona ũrĩa ndĩreka, na maũndũ maya mothe rĩ, no mathiĩ manjokerere na macokerere ciana ciakwa. Ingĩenda niĩ ngatiritwo atĩa? Na gwĩtigĩra Ngai kũu nĩkuo ngugaga atĩrĩrĩ, ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo. We no wende kuona mwana waku agĩkwo gĩko ta gĩkĩ wa mũirĩtu? Ũngĩenda ũngĩũragithia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Angĩkorwo ndũngĩenda kũhanĩke ũguo kũrĩ we rĩ, nawe tiga gwĩka ũguo. Na rĩu andũ mangĩkinya level icio, nĩkĩo wonaga bũrũri nĩ wacenjia. Na nĩho rĩu haha BBI nĩ ngĩhoka hau Njenga, BBI nĩ ĩrarehe kĩndũ gĩtagwo ubuntu, ũmũndũ, nĩgetha Kenya kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ethos, mĩtugo cia mũkenya, atĩ mũndũ ta ũyũ ona thamiri yaku ũramuona nĩ your sister. Nĩma. Ũrĩa ũtangĩka your sister kana ũrĩa ũtangĩenda nawe wĩkwo. Tũgĩe na horo wa kũhecimiana, mũndũ gũtĩana, kũheana gĩtĩo, atĩ ona mbeca icio ũngĩthiĩ gũcihutia nĩ ũraigua thamiri ya ngoro yaku ĩgĩka atĩ ĩkĩrega, tondũ rĩrĩ, ici nĩ indo cia andũ, nĩ indo cia andũ ũroya. Koguo no nginya tũcokie heshima ĩrĩa ĩ ya mũkenya. Ta rĩu ta kũu tũraria ũhoro wa Tanzania, ũngĩthiĩ Tanzania gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũkĩheo gĩtĩo. Andũ acio nĩ aheani gĩtĩo, ũigua mũndũ nginya ũrĩa arakũ address kaka, kaka. Mũthigari akwĩra, Naomba nikushike." Gũkũ Kenya ca. Nĩ gũkũhanĩka. Nĩ gũkũhanĩka. Nĩ gũkũhanĩka. Kenya. Ĩĩ, nĩ gũkũhanĩka. Tondũ no nginya mogarũrũku meke atĩa? Monekane. Na ũngĩrora nginya ũrĩa mandressaga, nginya their president rĩ, ona nginya kũrĩa mandĩkaga mbica rĩ, the first title ĩkoragwo ĩ kaka. Kaka kana ndugu. Ndugu. The first of all, Brotherhood. Makamba kuona brother, this is my brother. Ni my brother. Nĩ ma nĩ mtukufu rais na nĩ no the first title rĩ nĩ ndugu. Ngwĩciria Kenya nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhĩmbĩria maũndũ ta macio. Yes, those are value, nĩcio icio. Thĩinĩ wa Biblia nĩ tũrenda kũruta andũ nginya mamenye atĩ niĩ rĩu ndĩ first, ndĩ mũkenya. Ndĩ mũkenya na ndijivunia kuwa mũkenya. Mũkenya, na nĩma. Kenya nĩ ĩraheo kĩ heshima na ũkarehe tau ĩno ĩthometwo thĩinĩ wa international media. Ĩno takĩrĩ heshima ĩrarehera Kenya, gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno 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 mũno, na nĩ tũthũkĩtie rĩtwa rĩa Kenya nginya ũkamenyeka Kenya kũu no ũici, no ũragani, no ungumania. No nginya tũthambie rĩtwa rĩrĩ, na nĩkĩo tũrauga BBI nĩ gũteithia andũ manjie gwĩciria Kenya. Niĩ ndĩ mũkenya mbere, na Kenya nĩ ngũmĩheithia gĩtĩo. Gĩtĩo. Na harĩa hothe ndĩrathiĩ ndĩ mũkenya. Bwana John, na nĩ ndagwetire ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, na no gũcokera ũhoro ũcio tondũ nĩ ũndũ ũcio rĩu wĩ BBI-inĩ rĩ, niĩ ndĩ ndĩ investor wa cukuru. Mathukuru, nĩguo. Na nĩ ndathire ngĩarĩria arutwo akwa na arimũ, ngĩmera, ndamarĩirie kũrĩa dining hall. Ngĩmera atĩrĩrĩ, mwana aroka akarĩa na agaita irio hau metha-inĩ na agathiĩ, tondũ nĩ oĩ nĩ kũrĩ mũruti wa wĩra ũgũka ahure. Ahure na eherie thani na eherie gĩciko. No ngĩmera nĩ mahĩtia mũno, tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone barabara citũ cihũrĩte maratathi, tugaga nĩ kũrĩ na kanjũ. Kwĩna kanjũ. Ũkoya gĩko ũgaikia atĩ kwĩna kanjũ, na kanjũ nĩ yandĩkĩtwo. Koguo nginya andũ mahana o No rĩrĩ, rĩu ngĩra arimũ atĩrĩ, ciana ici tũkwanjia gũciruta responsibility O gatene. marĩ anyinyi. Mwana ũcio akamenya atĩrĩrĩ, harĩa ndarĩra rĩ, nĩ ngũtiga Nĩ kweheria. ndathondeka gĩkombe ndwarehana, thani ndwarehana, gĩciko ndwarehana, metha yakwa rĩ, ona mũndũ ũngĩ no oke na arĩre ho hatarĩ na thĩna. Tũngĩanjia kwĩruta mĩtugo ĩyo, na nĩ icio iretwo ethos, mĩtugo itũ ta Akenya rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ ngakinya handũ ngoiga atĩrĩrĩ, ndingĩoya ihaki nigetha njũrage mũndũ kana ngaheane ũira ũtarĩ wa ma. Nĩ ma. Tondũ nĩ ndutĩtwo values thĩinĩ wakwa kuma harĩa ndĩ cukuru. So maũndũ macio mena bata mũno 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 nĩgetha tũhote gũcenjia bũrũri witũ. Na tugaga mtoto umleavyo ndivyo ndivyo akuavyo. Akuavyo. Tũngĩambia kũrera ciana citũ, tũmonie corruption ti njega, tũmonie kuoya ihaki ti kwega, tũmonie ũhoro wa kũruta wĩra na kĩo na kwĩrutĩra wĩra na moko maku, maũndũ macio, John, matukũ marĩa megũka bũrũri wa Kenya ũgũkorwo wĩna ngũrani mũno mũno mũno. Koguo o toguo wagĩkorwo ũkiuga, maũndũ ona maũndũ mega mambagia gũkorwo makĩonekana oro gatene, okorwo ta mwana ta ũcio rĩ, kwĩragwo njũma njega rĩ yumaga ikũrĩro. Koguo mwana nĩ ambĩrĩirie Ikũrĩro. gũkorwo Harĩa ĩrakũrĩra. Harĩa ikũrĩro rĩu rĩ, tũrĩthondeke. Harĩa ĩrakũrĩra. Harĩa ĩrakũrĩra rĩ, tũhathondeke. Na noho ĩgakũrwo. Tondũ ungumania rĩ, nĩ ndwarĩ kuo ũguo Nĩguo. mũnene, nĩ kwambĩrĩria wambĩrĩirie. Na baba tũranjĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩ mũthia. Anjĩra ona thĩna nĩ umagwo. Nĩguo. Ndũrĩ mĩri. Koguo ona ungumania Nĩguo. no ũthire tondũ ndũrĩ na kĩ Na mĩri. No ungumania ũngĩthira angĩkorwo rĩu tuge ciana iria twĩ nacio gwa kahinda gaka nĩ twanjia gũkorwo tũgĩciona irĩ maũndũ mega. Ĩni. Ungumania ti mwega. Hena rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũndũ ũgwĩtwo SK mwanjĩrĩte ona ungumania ũrĩa tũkoragwo ũkĩonekana bũrũri-inĩ rĩ, ona rĩngĩ wambagĩrĩria mũciĩ-inĩ gwitũ. Kana Ona ungumania mũingĩ ũnambagĩrĩria ona mũciĩ. mũtumia akĩoha nda agakorwo nĩ ambire kũhakwo. Eh, nĩ ma. Koguo mwana ũcio Mwana ũcio- aciarirwo ithaki-inĩ ena roho wa kũhakwo na maũndũ marĩa mothe. Mwana rĩ, ũkĩenda athiĩ cukuru no ũmũhakire, ũkamũgũrĩra keki, ũkamũgũrĩra indathi na thwiti nĩgetha athiĩ cukuru. Mwana ũcio oĩ athiaga tondũ nĩ ahakagwo, na mũthenya ũrĩa ũkwaga kũmwĩka ũrĩa arenda akarega gũthiĩ. No rĩu koguo maũndũ macio rĩ, na he ngũrani ya appreciation na ihaki. He ngũrani ya kĩndũ gĩtagwo appreciation na ihaki. Kwa bwana John, nĩ tũkũbatara kũrora maũndũ macio. Na Nĩguo. maybe ũndũ ũngĩ ingĩenda tũgwete no tworie ũhoro wa the status ya COVID thĩinĩ wa bũrũri. Nĩguo. Tondũ nĩ tũrarĩrio na tũkerwo ũhoro wa kĩndũ kĩretwo third wave. Nĩyo yũkĩte gwa kahinda gaka. Nĩyo yũkĩte, na nĩ ũronio Kiambu nĩ MC ũmwe wa kũrĩa mũndũ ũkwenda gwĩtwo Mũgũga wana Thithia nĩ ahurũkire, na no twende kũheana rambirambi citũ kwĩ bamĩrĩ yake na thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu County, na tuge Ngai aroheana thayũ. Njuge nĩ tũkũbatara kwĩrora, na niĩ ndanaria haha ngoiga atĩrĩrĩ, mawatho marĩa tũrekĩrĩrwo na mawatho marĩa meho to issue ya COVID nĩ megũtũgitĩra kũndũ kũingĩ mũno. Rĩu kanyamũ gaka getagwo ka mask, njugaga ona twĩ barabara-inĩ, ona wĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ kagiragĩrĩria mũndũ kũhihia rĩera rĩrĩa rĩna gĩko na rĩtagĩrĩire. Ũhoro wa gũikara ũgĩthambaga moko na gũ sanitize, ũndũ ũcio nĩ ũgũteithagia we ta mũndũ. Koguo no nyende twĩkĩrĩre ũndũ maũndũ marĩa tũrerwo nĩgetha tũmenyerere, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota kũnyihanyihia maũndũ maya, na no ithuĩ tũngĩtũma mathereme. Maũndũ maya matherema no ithuĩ mekũhinyĩrĩria, Nĩma. na mathira no ithuĩ tũgũteithĩka. So nĩ wega gwĩka reasoning, tondũ rĩmwe twĩciragia nĩ mũnene wa bũrũri, tũgeciria nĩ mũndũ fulani, nĩ mũtahĩkagu kana nĩ arĩa angĩ, no nginya twĩcirie atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũngĩthiĩ wongererekete rĩ, no ithuĩ tũgũthĩnĩka. Nĩma. Ũngĩthiĩ ũnyihĩte rĩ, tarĩu ciana citũ No ithuĩ tũgũteithĩka. nĩ ciathoma tamu ng'ima, and I want to thank God, tiga no cukuru ĩno tũronire yagĩa na Gad Girls recently, cukuru ĩgũka kũhingwo. Nĩguo. Ngai nĩ atũgitĩra mũno. So ihinda rĩrĩ ciana cirahinga cukuru rĩ, ko Ngai no atũteithie mũrimũ ũyũ ũcoke na thĩ rĩ, second time harĩa yekereirwo rĩ, nĩ gũgũcoka. Nĩma. No namba icio ingĩambatĩra rĩ, wahota kuona Nĩ ningĩ gũgũthũka. gũkĩambĩrĩria kũgĩa na change Na mĩhingo ĩngĩ. Koguo nĩ wega o mũndũ atĩke kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. O mũndũ oe harĩa hagĩrĩire. Nĩma ndona ciarĩkia gũkorwo cikĩgera thaa 3, na ndĩrakĩona producer wakwa akĩnjĩra tũkorwo tũgĩcomoka, tũgĩcomoka weekend tũgĩthiĩ andũ makĩingĩre gũthiĩ kanitha na kĩ na kĩ kũhoya, na nĩma nĩ wega a Kenya makorwo makĩhoera bũrũri wa Kenya mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa homa ya corona. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ SK Kamau, tũtikĩrĩkĩrĩrie tũgĩaka kaũndũ tũngĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nako. Ĩĩ, gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ. Nĩguo. Ngunge mũkono ũguo bwana Njenga aroiga, no nginya tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo personal responsibility. Koguo wĩgitĩre nĩgetha ũgitĩre ona ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũngĩ. Ningĩ tũmenye atĩrĩrĩ, tũngĩaga kwĩgitĩra ũguo, no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrehera thĩna, na thĩna gũtirĩ kĩndũ kĩu ta thĩna wa gwĩka atĩa, wa kwĩrehera. Koguo tũngĩhota kũnyitĩra maũndũ maya na matikahũthĩrwo ningĩ maũndũ maya ta kũndũ ndĩronire rĩu ningĩ borithi igĩtake advantage. Tondũ rĩrĩ, ti ũru mũno kũhũrĩrĩria andũ, kaba andũ marĩrio, no kũhũrĩrĩria andũ, andũ matikagĩa advantage, manyitĩre andũ matatũ-inĩ kĩ. Rĩmwe nĩ wega gũkorwo andũ matige gũtake advantage ya maũndũ kũhinyĩrĩria kĩ mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũkũrakara na andũ mena mathĩna maingĩ mũno, koguo ti kũigĩrĩra andũ stress igũrũ rĩa stress iria ingĩ. Okay. Njenga, tũrĩkĩrĩrie. Niĩ ngwenda kwamba kuoya ihinda rĩrĩ kũwicĩra candidates arĩa mareka igeranio. Nĩ mambĩrĩria kiumia Jumatatũ. Okay. Ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, bũrũri wothe wa class 8 nĩ mareka rehearsal. Na nĩ ndetĩkia rehearsal icio nĩ gũthiĩ wega. Na kuma Jumatatũ, wa kerĩ na wa gatatũ makorwo magĩka kĩgerio gĩa KCPE, na no nyende kuoya mweke ũndũ mawicĩre all the best. Ndĩngwĩra ndĩ na cukuru kũrĩa Eastleigh ĩtagwo Sawa Excellent Education Center. No wicĩre ciana iria twĩ nacio wega na ndĩmahoere Ngai nĩ mekũhĩtũka. Na ndĩ mũnyinyi wa mũikarĩri gĩtĩ wa Nairobi County wa Kenya Private Schools Association. No nyende kũwicĩra county itũ the best, na tondũ county ĩno yaneka wega, nĩ ndetĩkia mwaka ũyũ tũgwĩka wega makĩria. Wega makĩria, nĩguo. Na rĩu kuma mweri 25 ningĩ nĩ tũkorwo na igerio cia form 4 nacio kĩambĩrĩria, na no nyende in advance ona kũmawicĩra wega ciana citũ, tũmahe environment ĩrĩa njega na tũgitĩre ũhoro wa ũici nĩma wa kĩgerio. Twanona aciari amwe makĩgeria gũ collaborate nĩgetha ciana gũ corrupt ciana ciao nĩgetha ciyĩrwo kĩgerio. Reke maũndũ macio tũmehererie, reke mwana atuĩke agĩe na marks iria imwagĩrĩire nĩgetha athiĩ cukuru ĩrĩa ĩmwagĩrĩire. Kuo no nyende kũria arutani othe tuonanie high level of integrity, arĩa othe mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra igerio icio, tuonanie wagĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire. Na njoke ngĩgeithie ma directors arĩa angĩ a Family Matters. Kwĩna Bishop Murage na kwĩna director ũrĩa Isaac wĩtwo Kamau. Isaac. Ĩĩ, na kwĩna atumia ao na atumia aitũ, ona Lea no ũmwe wa shabik Nĩguo akĩrĩ mũtambo-inĩ mũno Mzalendo. makĩria, nĩageithĩke. Wena Mũndũ Margaret. ũgwĩtwo Lea nĩ ũndete mũno makĩria. Ĩĩ, na rĩu tũcoke tuge Ngai ateithie tuone njĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya. Bunge nĩ irarĩrĩria kwĩna public participation ũhoro wa BBI, na nĩ tũretĩkia ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na ihenya. O ũrĩa kũhana, no tũkũgĩa na njĩra nĩgetha document ĩno ũguo matanya marĩ kinya mweri wa ĩtandatũ Akenya maheane mawoni mao na nĩgetha ĩgĩcoke na thutha yambĩrĩrie gũtuĩka watho. Kabisa. Rĩu rĩ, ndakĩona mwĩroreri, twakĩrĩkia gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya Ngurio ya Mzalendo TV. Twakorwo tũkĩmĩrĩkĩria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Samuel Njenga, ndagĩtarĩ SK Kamau. Tũkĩingĩra weekend, koguo tũkorwo tũgĩcemania mũthĩ wa Jumatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurio ya Mzalendo, wona cihanda thaa 1 nginyagia thaa 3. Rĩu gwa kahinda gaka reke twambe tũcomoke ũguo nĩguo tũthiĩ tũgakĩrore maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrĩa bũrũri-inĩ. Koguo mũrori, harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, gĩa na mahinda mega, gĩa na mũthenya mwega, nake mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Niĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũndũ ũgwĩtwo SK tũmere bye bye. Bye. Thank you kabisa.